Ameondolewa na kwa saa hii. Deputy Speaker ameondolewa. Tithoko turi no gukune wabici cia bunge ya kaunti ya Murang'a kuri MC ya kaunti iyo maitekire guikaikania itanya-ini ria kuhingiriria mogaruruku maria matafanirio hari utongoria wa bunge iyo mucemani-ini uria watafanirio kaunti-ini ya Kiambu. Gucokia makinya manini na thutha nginya tariki 5 mweri uyu Riria MC za kaunti no mafujire rekodi thutha wa guthima na ngima muthenya barigici kaunti-ini ya Kiambu kuria mathaganitie giikaro kia hitho mucemani uria wambire guthongomana na gutuika kiharo kia bara. Haha aria matari na irwa ria gwikinya mucemani-ini ucio mathira matariere thutha wa kuonio nganga mbutani nyanakiria ciakinyitie rufu ona rutamenyeretwo kugwo ni arume. Haha hatiari na muthako uma wa ndetwari magunirwo ni gwithara. Kuma tariki 5 tuke umuthi tariki 16 kuri na thutha wa gwiciria maundu ni mahoreire na MC za bunge ino gucokanirira gucokire kugia gicanjama o ringi thutha wa aria mathurirwo matongoretio ni MC wa Kimorori Wemba Amos Murigi mathire kuyukia matamu ma utongoria kugera gwi speaker wa bunge iyo na kweo funguro ya wabici ni munini wa speaker. MC Mwamure Chege Habile aiteka kumuruturura na nja ya wabici iyo akiuga munini wa speaker ni arikitie kuhagurwo tongoria-ini gicanjama kiria kihoreire thutha wa abithaa borithi gwikinyia. Hihi niki kiraria kiria kingi bunge-ini ya Murang'a? Macungiro mutheni tukuthiite kwa deputy speaker tukwendaga speaker na ni twa muhemarwa agicoka agitwira reke tumuonie office ya majority leader na niguo twagithitwa kora majority leader rariho na niho fujo yonekera no ithuĩ nĩ tũkũrĩkĩtĩra tũgwĩkaga no kũrĩga katase no atwonie office ya deputy speaker ya majority leader na niyo tũgũgĩthiaga kuonio. Maciaro ma ndũgamano ĩyo nĩ MC Amos Murigi gwĩkora igoti-inĩ thutha wa gũikio ngono nĩ borithi angĩ atandatũ kũrĩa nĩ hamwe na MC Chege Habile maruteirwo watho wa gwikio ngono. Ari mucemani-ini wa muingi thitĩnji-inĩ ya Murang'a gavana wa kaunti iyo Mwangi wa Iria ni akomithirie mitugo yo na njira nene na kuria atongoria kaunti iyo manyitanire hari mutaratara wa kurutira muingi wira. Sasa waache vita. Na hiyo vita wananiambia haija ni ati hawaelekezi hizo vita kwangu. Lakini mkipigana hata mimi naumia. Kwa hivyo nawauliza hiyo vita waache. Tukuje tuende kwa ward zenu tuanze kuwekea wananchi maji, tuangalie shida za wananchi, tumalize hii mambo. Na ni watu kama 10 tu wanaleta furugu huko. Watu ambao tunajua kwa majina wanaharibia watu 53. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina Kĩhumo.